Koguo ndarugamire na thirikari yake tongo ngurugama neno ya Ruto. Mĩario ya kũnyũrũrithia na kũnyararithia famĩlĩ ya President Mũhurũku Uhuru Muigai Kenyatta ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũtuhũkwo nĩ minista wa wonjoria na iganda gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria arĩ kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ kiumia gĩthiru nĩwe tumũrĩte marakara gatagatĩ ga aikari a Gatũndũ ya mũhuro. Athuri aya akũrũ, atumia ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ maugĩte Kuria arehete gĩconoko kĩnene gĩcigo-inĩ gĩkĩ na bũrũri-inĩ makĩmũkĩrĩra nĩ gũthiĩ na mbere na kwagagia na kũnyũrũrithia famĩlĩ ya Kenyatta. Gũtuĩka nĩ atuĩkĩte wa kũrumaga Uhuru wa Kenyatta na irumi itarĩ njega. Wakĩmũria atĩrĩrĩ, korwo no etĩkĩre aringwo nĩ tha cia Mwathani atige gũcoka kũruma Uhuru wa Kenyatta rĩngĩ. Nĩ amũrumĩte matukũ maingĩ mũno na ithuĩ athuri a Gatũndũ tũgakirĩrĩria. Leo nĩ tũkinyĩte handũ tũkona tũtikũkirĩrĩria rĩngĩ. Marĩ na marakara maingĩ, aikari aya maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũrĩha thirĩ wothe famĩlĩ ya Kenyatta ĩngĩkorwo naguo wa Kuria, kũngĩkinya nĩ thirĩ ũkoretwo ũkĩmũtindĩkĩrĩria kũingĩrĩra famĩlĩ ĩno o gwakĩa. Tũngĩenda angĩkorwo Uhuru wa Kenyatta ena thirĩ wake, ithuĩ athuri a Gatũndũ we are ready to pay. Aikari aya nĩ morotete Kuria nĩ gũtiganĩria wĩra wake wa gũkĩria iganda na gũturĩra Kenya mĩeke ya mawĩra, makĩria magĩcakaya nĩ kũhotoma gwa sekta ngũrani ta ya makadamia ĩrĩa morĩtie Kuria rongorerie handũ ha mbara ya mbeca 8. Na mũno tigĩte o hĩndĩ ĩrĩa ũhetwo bendera ya kũrora ũrĩa bũrũri ũngĩkũra ĩgĩ iganda na wandĩkani wa mawĩra iganda-inĩ, anake aitũ me mũciĩ ũgoka gũtwĩra atĩ bendera ĩrĩa ũraheirwo nĩ agũthiĩ gũthuguma kwa mũndũ nja. Andũ aitũ nĩ njũĩ ti akenu. Hĩndĩ ya ndumo yathaganĩtio nĩ mũini Ngarũiya Junior kĩharo-inĩ gĩa Gatũndũ, Kuria arerĩkana kwaria mĩario ĩna thoni nginyagia mbere ya ciana, mĩario ĩrĩa ĩturĩte aikari arĩa atungatĩte ta mũmbunge matĩna-inĩ merĩ ma wathani. Rĩu aikari aya makĩmũhoya kunĩra kanua ithĩ gĩtanaita na ndumo. Ona angĩkĩruma Uhuru tondũ hinya wa rika rĩake, no ndakamũrũme wa public tondũ Uhuru is the head of state. He was. Na nĩwe ũrutĩte wĩra mũnene tuonete. Athuri kuma gĩcigo gĩkĩ mahoete mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkania Kuria gũkĩrĩra famĩlĩ ya Kenyatta mahinda kwa mahinda, makĩhoya ndũgamano gatagatĩ ga Kuria na famĩlĩ ĩno gũkinya mũthia. Twamũhoya atũkanĩrie mũmbunge ũcio tondũ nĩ mũndũ mũhe gĩtĩo mũno na kuga nĩ egũthiĩ gũthuguma kwa Mama Ngina. Ithuĩ tũtiũĩ kĩrĩa oragia Mama Ngina tondũ ona nĩ kaba ningĩ mũndũ akũrume handũ akũrumĩre mamu wanyu. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Mũtomo, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.